Atire ndo ta gaja waigua mururumo ucio mwiroreri na mwendi wa television ya Kameme Tv ukamenya atire ndo ngi ni kuingira imwe kwa imwe thiini wa mutamburuko wa mohoro ari muthenya wa Jumamothi super sato watinda tiana watinda ku muthenya wa umuthi ni muthenya uria ukoragwo wi muthenya wa kuhuruka mbere ya twetereire muthenya wa rucio na nigetha ningi tukorwo tugieterera kwambiriria kiumia kingi kieru ndakugeithia haria hothe urathie na mbere na gutwirorera nie ndoka na nie nigetha ngumenyithia uria bururi waku wa Kenya watinda ukiugariura thiini wa maundu matiganite no mbere ndaya tutanambiriria mubango uyu reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. The insurance package for the healthcare workers must be implemented. Thirikari gukererwo ni ngwataniro ya rigitani ya KMPDU ni undu wa kwaga kuiga kiraniro kigie mubango wa insurance gukwa rigitani agiere makirikana mari hatikaine nene ya COVID-19 na rio ithabu ria arwaru rikiongerereka na andu angi 278. Orugare moige kwambururuka gatagati ka dini citiganite aingi atongoria dini makiuga matikuhingura mirango ya nyumba cia ihoero ni undu wa mitaratara kurituha. Arutwo matiganite mwena wa Kirigiti kaunti-ini ya Kiambu kwingirania na biacara citiganite mahinda-ini maya ma COVID-19 hihi ni makahota gucitiga thukuru cia hingurwo. Na nyitanira na mwandiki witu Njeri wa Wambui agikurehera rugano rwa Benson wa Ruiru uria uri na wathe wa kuona no arutaga wira wa cyber. Macio no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera nie njitagwo kuria wa gicimo ne nie gukorwo ngigutereba hwaini wa muthenya wa umuthi na tugukorwo tugiteithania na Wangui wa Mwangi uria nwe mwathiririe na njira ya ciiko njira citu riu cia kwaraniria ni cia hingurwo ciothe kwambiriria kuria gwa Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mundu kiumbe Gicimo Joseph na kuria gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gicimo Joseph 1 na kuria gwa 21182 iyo ni namba ya Ethemethi agikorwo hari uri hatire na neti no ukorwo kinyandikira ndumiriri nguhi nigetha menye twi hamwe muthenya wa umuthi gutire maundu maingi njira kuhana atia na uhana atia. Tukiambiriria riu ministry ya ugima wa mwiri guku bururi-ini ni yambiriirie kurekereria mbeca kuri maabitha a ugima wa mwiri na iria makoretwo makirirwo mbere ya murimu uyu wa COVID-19 kuingira guku bururi-ini na mbeca ici cia njoherera cikwamba kurekererio gwa kahinda ka mieri 3 ya mbere iria makorirwo makirirwo ni thirikari nene ni undu wa wirutiri wao hari kuhurana na murimu uyu wa COVID-19 toria ngina wa Wandurwa aratwambiriria. Oria namba ya arwaru a murimu wa coronavirus irathi na mbere kuongerereka noguo maabitha a ugima wa mwiri mararika ugwati-ini makiria wa kugwatwo ni murimu uyu. Gikuo kia ndagitari Doreen Lugaliki uria urahurukire muthenya wa ira kumana na murimu uyu kironeka kuinainia maabitha aingi a ugima wa mwiri aria makoretwo muhari-ini wa mbere kuhitana na king'uki giki. My heart is heavy, and not just me, but all Kenyan doctors and all Kenyan healthcare workers. Ugukinyiria riu maabitha matanyiheire 292 nio manyititwo ni murimu uyu guku bururi-ini umuthi ngwataniro ya ataramu a urigitani KMPDU ikiuga maabitha angi eri aria maratungataga ta manathi ni makuite kumana na murimu uyu. Already we have lost 2 nurses, and as per yesterday we have lost 1 doctor, and this is a greater call to the government and in particular the Minister of Health that we need to step up our protection for the healthcare workers. I'm aware of one healthcare worker who is now critically ill, but the doctors and the nurses are doing everything possible and we hope we'll have a good outcome. Going further, as the numbers
rise. Of course, the number of healthcare workers that will be exposed will equally rise. Ona thutha wa mutongoria wa bururi gukorwo agiathana ati ugima wa mwiri wa maabitha aya ukorwo kiroro ria kwagiriire, maugite giki kiario kiraniro gitari kia hingio. We as healthcare personnel feel abandoned and let down by the people you tasked to ensure that your directive is implemented. And we have lost one of us. That the compensation package, the insurance package for the healthcare workers must be implemented. Akiaria hindi ya gutiriha icera ria kurora mehariria makaunti ngurani mwena wa Gicũa-inĩ, mwandiki mutabarĩri ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mercy Mwangangi augite kigina kia marihi ma njoherera kuri ataramu a urigitani riu ni kirekereirio niguo kuriha meri ya mbere 3 kuma riria murimu uyu waingirire guku bururi-inĩ. The money is availed. Treasury has given us confirmation that these funds are available. And so it is only a matter of time before these funds are disbursed, at least for the initial 3-month period that we had negotiated with Treasury. Going forward, as we know it's a disease that is here with us for some time, there are discussions underway to look at the fiscal space to determine how we'd be able to extend this support to our healthcare workers. Oho akiranira ati thirikari ni hariirie gutangikira maabitha aya kungikinya ati mundu ni ahuruka ari wira-ini. Our healthcare workers are covered through the National Hospital Insurance Fund. It does offer comprehensive cover to be able to ensure that these healthcare workers receive the care that they need. This includes from the point where they have mild, moderate, and severe disease. And additionally, through the directive from the President, we are putting in place measures to ensure that any healthcare worker who may actually be afflicted and may succumb to this disease is also protected, and particularly their family members who remain behind are protected. Hadwini ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Wadurwa. Aya, riboti ya Ngina wa Wadurwa, na riu tukimurika riboti iria ito ya oro muthenya ni ati gikoretwo kiri kiumia gia kurora uria maundu megukorwo magiikara, nao ni thutha wa mutongoria wa bururi Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta kuhingura migiko iria irakoretwo ihingiriirie kaunti 3, na riu nigetha gukorwo gukioneka uria guguthie na mbere. No riu uria maundu mahana ni ati kwahota guthuka muno makiria, kuona riu murimu uyu o muthenya namba ya andu aria maranyitikana naguo no guthie na mbere ikiongererekaga. Ruta Wanyuthe niwe na riboti ya muthenya wa umuthi igemaine na COVID-19. Thutha wa mutongoria wa bururi kuhingura mihaka ya kaunti 3 iria ciahingitwo niguo kuhotomia gutherema kwa murimu wa COVID-19, na gicoka akira Kenya woigiririki uri moko-ini mao. Woya munene gatagati ka Kenya ni ati kuhingurwo kwa mihaka ino koya gucungiriria wongerereku wa ithabu ria arwaru. Tutafaulu kwa sababu kila mmoja wetu, mdogo ama mkubwa, mtoto hata mzee, mama ama baba, tutafaulu tukiwa kila mmoja wetu atachukua jukumu lake kibinafsi. Thikũ 6 thutha wa mĩario ĩno ya president, kiumia gĩkĩ kĩronania kwĩna dalili ya marĩa metereire bũrũri matukũ-inĩ megũka. Amu ihinda-inĩ rĩa thikũ 6 hĩtũku kwandĩkithĩtio andũ 1,840 arĩa mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ wa COVID-19, na kiumia-inĩ gĩkĩ no kũrandĩkithirio ithabu rĩa arwaru 473 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24. Ithabu rĩrĩa rĩnene mũno rĩanandĩkithio kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ waingĩrire bũrũri-inĩ. However, as articulated by His Excellency President Uhuru Kenyatta early this week, the opening of the country does not in any way suggest that we have now contained the spread of the virus, and that is exactly what the governor has also told us today, and which is a fact, that we did not open up because we have defeated the virus. Kiumia gĩkĩ no gwa ithabu rĩa andũ arĩa makuĩte na mũrimũ wa COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 rĩonekanire kwambatĩra. Muthenya wa ira andũ magĩkua 8, na kiumia gĩkĩ nĩguo mũrigitani wa mbere arakuire kumana na mũrimũ ũyũ. Gĩkĩ arĩ kĩonereria atĩ kwaya gũkorwo kũrĩ na ũgwati wetereire bũrũri mahinda-inĩ magũka. Ũmũthĩ arwaru 278 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ.
ithabu rĩa arwaru rĩkĩrũgamĩra andũ 9,726 arĩa mahonete nĩ 99 na arĩa makuĩte ũmũthĩ nĩ 3. It is important to remember, jukumu ni letu sasa. Kila mwananchi, jukumu ni lako. And it is important to note that even as we continue de-escalating, even as we open our boundaries as we have, as His Excellency the President was able to do, there's a likelihood of transporting the virus from one county to another. And this is bound to happen, and therefore it is important and absolutely necessary that we continue adhering to these measures. Na gũkũ ministry ya ũgima wa mũingĩ gĩthiĩ na mbere na gũikia rĩtana kũrĩ ya Kenya kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo ya kũhotomia gũtamba gwa COVID-19. Kũrĩ na ciũria nyingĩ cirathiĩ na mbere na kwĩyumĩria ciĩgiĩ kana bũrũri waya ũkerira itua rĩa kũhingũra mĩhaka ya kaunti ya Nairobi na Mombasa iria cirĩ na ithabu rĩnene ya arwaru. Ona gũkĩrĩ ũguo president nĩaugire atĩ kũngĩkinyĩria Kenya matikũrũmĩrĩra mĩtaratara ihinda-inĩ rĩa thikũ 21 thirikari ya kũricũkwo itua rĩayo. Asante sana. Asanteni sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV getwo Nduta wa Nyuthe. Riboti yo ya Nduta wa Nyuthe niwe gũkorwo gĩtũtwara thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa kũhurũka na ngakĩhoka no ũrathiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩnjĩra weekend yaku ĩhana atĩa twambe tũikĩrie oro hanini ona ndĩracokereria ndagĩka ĩtarĩ kũnene. Aurenda gwita mwale wa ithe witũ all the way from Meru uria wahotanire nduthi muthenya wa Saturday. My sister, tutanjira atiriri ni ukire na ukihurirwo thimu riu guku waiyirite kiguku Nairobi ni icera kana niki? Tukita kuheo kiheo ngirita kiheo giakwa kia nduthi kai tu indo tutu tungi utaratutambura ga generator gaku wi gaka nima nduthi ugwika atia nayo? Kenyans are picking up great brands for a few shillings. Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at @MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Niwiriragiria kana kunyotera thenema mwaki mwaki. Kimemshika tumaita kai unaleta mtoto wangu juu. Riu Kameme TV muthegi wa ruriri nirakurehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shusha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. Ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku.
Unaona? Lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha ndo matandike, watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciihanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaini. Bas. Na riu thenema ici urirehagirwo ni the one and only DJ Junior the Hindi. Tathiete o wega biũ gũkũ gwa television ya Kameme na thĩinĩ wa mohoro maitũ mũtambũrũko wa mohoro no tũrathiĩ na mbere wega nawe ngĩhoka no ũrathiĩ na mbere ũkĩmenyaga marĩa matinda makĩhanĩka horo ũndũ ũmwe ũkĩnjĩraga weekend yaku iko vipi. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu mendekithia marĩa mendekithĩtio nĩgetha kanitha ciothe cikorwo cikĩhingũrwo no mathiĩte na mbere na gũtũngio ũregani ũtiganĩte kuma kũrĩ atongoria makanitha horo ũndũ ũmwe na mĩthigiti ĩtiganĩte rĩu makĩũria arũmĩrĩri ao makorwo magĩthiĩ na mbere na gweterera kwa ihinda kuona o matigũkorwo magĩcokereria nginyanagia mĩtaratara ĩyo yambe ĩregerio thĩinĩ wa marĩa makoretwo makiuga marauga atĩ thirikari no nginyagia yambe ĩregerie mĩtaratara ĩyo makiuga atĩ namba ya andũ 100 thĩinĩ wa kanitha kũringana nao marona tarĩ namba nini mũno. Shall not include congregants under the age of 13 or above the age of 58. Iyo niyo irari ndumiriri ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ĩgiĩ imwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ kũrũmĩrĩrwo nĩguo kũhingũra nyũmba cia mahoya gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno rĩu ĩkĩgucĩrĩria mawoni matiganĩte kuma kũrĩ atongoria a makanitha. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ kanjũ ĩrĩa yehokeirwo gũtara thirikari wĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo yaugire atĩ kwanjĩrĩria tarĩki 14 mweri ũyũ nyũmba cia mahoya no cihingũrwo no rĩu atongoria matiganĩte a kĩndini nĩ maronania kwaga kũiganĩra kwa mĩtaratara ĩrĩa mahetwo na kũgerera ndũmĩrĩri iria irekereirio kanitha wa Sitam ũrĩa nĩ wa mũthikabu mũnene David Ongide ararĩ kamĩtĩ-inĩ ya gũtara thirikari ugĩte ndũngĩhota kũhingũra makanitha mao ni ũndũ wa wongerereku wa ithabu rĩa arwaru na mo makanitha ta Parklands Baptist, Fem Evangelist Ministries, Jubilee Christian Church na mũthigiti wa Jamia makiuga atĩ matikahingũra nyũmba ciao cia ihoero. Metagwo interfaith clergies. Ũndũ ũmwe mangĩrekire nĩ mamenye atĩrĩrĩ kanitha ndũcairensagwo na kanitha ndũkinyaga handũ ũkohwo kanua tondũ kanitha nĩguo voice ya mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno. Mĩtaratara ĩrĩa ĩraheanirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri na nĩguo kũhingũra nyũmba cia mahoya nĩ atĩ etĩkia matigakĩre andũ 100 igongona-inĩ rĩmwe arĩa matakinyĩtie mĩaka 13 na gũkĩra mĩaka 58 matigekinyie nyũmba-inĩ ici. Sunday school na madrasas gũthiĩ na mbere na kũhingwo na igongona rĩmwe gũtabanio rungu rwa ithaa rĩmwe. Atongoria a dini rĩu makiuga atĩ honge ingĩ nĩ cihetwo mĩtaratara ĩtaroneka gũkorwo na ũritũ na kwa mũhiano ngari na mũgithi gwĩtĩkĩrio gũkua gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 kĩa athii arĩa rĩngĩ maraikara ngari-inĩ ĩyo gatagatĩ ka mathaa 4 na mathaa 7 arĩa marathiĩ ng'endo cia kũraya kũringithania na ithaa rĩmwe rĩrĩa andũ maretĩkĩrio gũikara nyũmba-inĩ cia mahoya. Ũngĩrora sekta iria ingĩ ciothe sekta ta thoko andũ maihũrĩte kũu. Warora sector ya transport ri ngari ĩrakua andũ 15 ri ĩrĩtwe kuya andũ 8 ĩrakua andũ 25 ri ĩrĩtwe kuya andũ 15 na rĩu no ngĩrora mũgithi ũkuaga igana kwa igana ũrerirwo kuwe andũ 60%. Rĩu ngona atĩrĩrĩ kanitha nĩkĩ haha gĩakinya twerwo atĩrĩrĩ andũ 100 Pia kuna wamama wengine ambao wako kanisani pale wana umri huu 58 na kwenda juu. Wale wamama wale na wale wazee walioko pale ndio wanasikilia kanisa. Ihinda-inĩ rĩu njara cikerekerio kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtara thirikari wĩgiĩ kũhingũrwo kwa nyũmba cia ihoero makĩrĩkana matinarũmbũiya mabataro ma etĩkia. We wathurwo ũthiĩ ũtetere kanitha wacoka waiga kanitha waku ndũkahingũrwo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ we ndũramenya ũrĩa ũreka atĩa ureka gĩtũmi ũngĩrwo handũ ũkarepresent andũ akuri thio vital rights ciaku. And I'm very happy the Interfaith Council was able to come with very innovative ideas
of how we can avoid contact. Ngũrani ĩno gatagatĩ ka atongoria a ndini na thirikari rĩu ĩkĩonania atĩ etĩkia rĩu no gweterera magweterera mamenye no ũgũbucia wa mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina. Egio Wambui wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, no ririkane makanitha mahetwo rũtha kwambĩrĩria tarĩki 14 koguo nĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire, no nĩ tũkuona ũrĩa megũkorwo ndeto ĩyo ĩgũthiĩ na mbere ĩkĩgariũraga. We nĩ ũraigua ta wĩna ũgitĩri thaa ici by the way gũthiĩ kanitha? Ona kwerwo nĩ andũ aigana rĩ, nĩ ũrona ta ũngĩthiĩ ũraigua ta wĩna ũgitĩri? Tũgithie na mbere ũtongoria kana atongoria matiganĩte kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya no mathiĩte na mbere na gũtetera mũcemanio ũrĩa merĩga gũtabania gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na kũrĩa mareganĩte na mũhuhu atĩ mũcemanio ũcio wahũthĩkaga gwetha mũtongoria ũrĩa kuoya ithenya rĩa President Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ona arĩkia ihinda rĩake mwaka wa 2022. Ora Wagunya arĩ na ndeto ici makĩria. Mũcemanio wĩrĩga gũtabanio nĩ spika wa bunge ya kĩbũrũri Justin Muturi, no kĩrehe hamwe atongoria matiganĩte kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri no ũthiĩte na mbere gũtuthũra mawoni ngũrani. Gũkũ atongoria matiganĩte magĩtarĩria ũnyiti mbaru wao kũrĩ mũcemanio rĩrĩa angĩ mateanĩirie ũritũ waguo. Kaunti-inĩ ya Murang'a gĩkundi kĩa bunge ya kaunti ĩno nĩ mateteire gũtabanio kwa mũcemanio ũyũ, makiuga atongoria othe mena kĩhoto gĩa gũcemania kwarĩrĩria maũndũ makoniĩ na ũguo magateanĩria ũrugarĩ wa kĩũteti na ũrĩa umanĩte na mũcemanio ũyũ. Andũ aingĩ nĩ macemanagia, andũ a Western Kenya nĩ macemanagia, magathiĩ kũrĩa kwa Atuoli, andũ a Rift Valley no magĩcemanagia, no rĩrĩa atongoria Mount Kenya macemania andũ makenda kũmahũra, andũ marĩane gwatuĩka atĩ mathiĩ kwaria siasa. Kũnyitithania rũrĩrĩ ti ũndũ mũhũthũ. Ta rĩu twanona kijana wa Malwa rĩrĩa pasire away, unity ya Luyas ono mũthĩ ndĩrĩ yahotekeka. Koguo kũnyitithania andũ mararia ruga ĩno ya ũũ ndĩraria, tũtigecirie nĩ kaũndũ kahũthũ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma andũ makorwo makĩrĩanĩra. Nĩ wega rĩmwe nyũmba nini nĩ ciraga no tukũ, na nĩ wega rĩrĩa kwĩragwo kwa mũkiri kwa moria gũkĩũra kwa mũkiri kuorire tene. Rĩrĩa andũ marahota gũkorwo makĩaranĩria nĩ wega. Kũringana na amwe mena ũmenyo wa kĩrĩa kĩaragĩrĩrio hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, kũgĩa na mũtongoria wĩna ũhoti wa kuoya matamu ma ũtongoria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kuma kũrĩ President Uhuru Kenyatta nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mekĩrĩirwo na njĩra nene na kũrĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth akoretwo akĩgwetwo ta ũrĩa ũbatiĩ kuoya ithenya rĩrĩ. Rĩrĩa Peter Kenneth oneka handũ na mũrore thĩinĩ wa mũcemanio ũcio no ũtararĩ mũthure, tondũ andũ nĩ moĩ kana nĩ mũndũ ũtahetwo wĩra nĩ thirikari. Andũ othe a Kenya nĩ moete Mheshimiwa Peter Kenneth nĩ mũruti wĩra. Peter Kenneth ambĩrĩirie wĩra wake eka mwana kanini mũno ka mĩaka 28, akĩruta wĩra wa mũbira akĩmenyeka Kenya ng'ima, agĩũka Gatanga agĩtuĩka namba ĩmwe thĩinĩ wa CDF. Harĩ mũbango wa gũtigĩrĩra Kenneth nĩ aiyũkia ũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ kuma kũrĩ President Kenyatta, aingĩ a atongoria a gĩtarũ gĩkĩ makoretwo makĩendekithia amũrwo gĩturwa-inĩ kĩa ũminista thĩinĩ wa thirikari nĩguo kũmũhe mweke mwega wa kwambĩrĩria kwĩyendia kũrĩ mũingĩ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Mũndũ wothe wa Murang'a angĩambatĩra nĩ kĩhoto, na niĩ ndĩ ta seneta wa Murang'a nĩ kũmũnyita mbaru. The only thing ingiuga atongoria twambe tũtige siasa kahinda-inĩ gaka tweterere 2022. Niĩ no ndĩrenda kũria president angĩkorwo no ahote kũhe mũndũ ta Peter Kenneth wĩra, mũndũ ũĩkaine nĩ mũruti wĩra na kũrĩ andũ maramũthĩnia amũhe, no tũtirakiuga atĩ mũndũ abutwo wĩra. Koguo matereba ma mothe nĩ tũmũĩ, yes, na nĩ tũkuorota ndereba ĩmwe na tũtirĩ haraihu ha kuorota, no ndereba no ciĩorote, no imenye icio cia kwĩorota itirĩ handũ irĩ tũkinyia. Ithuĩ andũ arĩa metagwo aikia kura Mount Kenya nĩ marĩorota ndereba. Guoko mĩcemanio ĩngĩ makĩria ta ĩno ĩrĩkanĩte gũkorwo ĩharĩirio gũtabanio ica-inĩ ikuhĩ. Ũrugarĩ wa kĩũteti na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwambatĩra gũkũ atongoria makĩambĩrĩria gwĩbanga mbere ya 2022. Angĩkorwo tũgũthiĩ thabarĩ ya gũteithia mũndũ ũngĩ ti ya kũrũgamia ũmwe witũ ta kĩrĩma, tũkwamba kwĩgũthanaria ũcio ũngĩ tũrateithia nũ, nĩgetha tũgĩe na gĩikaro gĩake gĩa keheri, nĩgetha atwĩre ithuĩ ta kĩrĩma rĩ, ithuĩ na ithuĩ twĩ yaũ thĩinĩ wa thirikari ĩyo yake. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Aya, na riboti ya Mwaũra Wagunya nĩwe kwamba gũtũikia thĩinĩ wa ihinda rĩngĩ rĩa kũhurũka nĩ ikereka rĩa kerĩ, na no tũthiĩte na mbere wega ũkĩaranagĩria hamwe nani nĩ mũthenya wa Saturday, tũtikoragwo na pressure. Twambe tũikĩrie oro hanini tũracokereria.
changed. It made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. In this period of the COVID-19 pandemic, our motto as Lotto Foundation is to change lives. Today, we're in Kibera and we have visited 2 markets, namely Toi Market and Makina Market. Sisi kama watu wa Makina Market tumefurahi sana sababu hii tangi ni kubwa, itabeba maji mingi. Tunashukuru foundation ya Lotto kwa kutujali wakati kama huu. Si wengi wametukumbuka na tunasema ni asanti kama wanabiashara wa Toi. Na tunajua ya kwamba ile kazi ambayo Lotto Foundation wamefanya hapa ni kazi nzuri na tunawapongeza, na ili Mungu awabariki muendelee kusaidia pia na wengine pia. United we stand, divided we fall. Kwa hivyo together as Kenyans we will defeat this pandemic and Lotto will continue to change lives. God bless you all. Chogokerera nani chogokerere Kewa kuihua murio Jumamothi ĩno live kũhĩtũkĩra Kameme TV. Ndahenirio kebiga na hero ngeritio kerangi keu ya thao. The legendary Maikoroa will be live in studio thĩinĩ wa Kewa Indoor Arena. Niarenda kendo na ratinda kilirima aranunuhana ratinda gĩtia kĩrĩa na nĩkĩra ikotondo agucagia hone. Tũcemanie mũthenya wa Jumamothi, DJ Karis na niĩ First Officer Jeff Njoroge. Mũracio mũtatĩra tonde coka kuo rema nyonie kĩara njikie mahuti ndinadinĩria bei yoyo mwarĩ guo ũngĩtuĩka wendie mũndũ ta ngũrũndi. Maikoroa live in studio. Njogokerera nani njogokerere ukinye gatagatĩ njoe mũhiki. No tuthiĩte wega ndakũnyita ũgeni horo rĩngĩ tuthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro na thaa ici ũguo tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa ũkoretwo na ndũgamano ya ihinda rĩrĩa koretwo ho gatagatĩ ka arĩmi a kaunti ya Murang'a oro ũndũ ũmwe na mũgũnda wa Del Monte na amwe a arĩmi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu yahota gũthira na nĩ thutha wa barothi wa bũrũri wa Amerika Kyle Makata gwĩkinyia mwena ũcio na kũrĩa kũnyitĩtwo ũgeni nĩ seneta Irũngũ wa Kang'ata oro ũndũ ũmwe na atongoria angĩ matiganĩte kũgeria kwarĩrĩria thĩna ũyũ ũrĩa ũngĩninwo. Rũgamano ĩgiĩ kwerũhĩrio kwa marũa ma mũgũnda wa Del Monte ũrĩa ũkoragwo ũhutĩtie kaunti ya Murang'a na Kiambu ĩkoretwo ĩthiĩte na mbere na gũcaca. Gĩkundi gĩa Kandara Residents Association kĩrĩa gĩtetagĩra amwe a arĩa maugaga nĩ marĩ na gĩcunjĩ kĩa mũgũnda gũkũ gĩkĩheana mendekithia matiganĩte marĩa mabatiĩ nĩ kũhingio kũngĩkinya no nginya kambuni ya Del Monte yerũhirio marũa mao. Ũngĩenda ithuĩ tũnengerwo mũgũnda nĩgetha tũteithĩke nĩgetha tuone rĩrĩ tĩri ũrĩa wathikirwo maguka-rĩ ona ithuĩ twĩtĩĩre guo. Mheshimiwa Kang'ata nĩ auga gwakwo thibitarĩ nene gwakwo thoko nene. Mendekithia maya magĩcũngĩrĩra macira matiganĩte magoti-inĩ itemi-inĩ kuonwo na thirikari cia kaunti ya Murang'a na Kiambu ikoretwo na mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ kana Del Monte nĩ ĩbatiĩ kwerũhĩrio marũa ma gũthiĩ na mbere. Ithuĩ tũkĩte haha tondũ ithuĩ nĩ tũrũĩte
na Uhuru Muigai wa Kenyatta agatwĩtĩkĩria tũtware Delmonte igoti-inĩ tũmĩtware kũndũ gũgwĩtwo National Land Commission tũmĩtware Parliament. Uhuru aya nĩa na kũrũmĩrĩra kwaga ũiguano harĩ ndeto ĩno rĩu atongoria ngũrani kuma kaunti-inĩ ya Murang'a matongoretio nĩ Seneta Irũngũ wa Kang'ata nĩ matacũkĩtie ikinya rĩa gwethana na ũbarũthi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũra kĩgiĩ ndeto ĩno no mũthĩ kwagĩa na gĩikaro kĩa mwanya. In the event maũndũ mamwe ũrarĩci nĩ makĩhotwo tondũ ũmenye rĩu lisi ĩno yarĩ niyo ĩkũrinio na 89 years ithuothe haha gũtirĩ mũndũ gakorwo wĩ muoyo tiga Ngai akĩndathima ngorwo ndĩ muoyo. Koguo you are right raici nĩguo twagĩa tũrĩ some of those issues nĩ ũndũ wa ciana citũ iria cingĩkanũka thutha. Na mateta macio PMG akoretwo agĩtindĩkana namo nĩ magĩrĩire angĩkorwo he kĩhoto kine. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio nĩ gũtumũkire gĩcanjama rĩrĩa PMG Kamau ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera aikari a kanda aragĩrĩirio kwaria na barũthi wa Amerika bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ rĩ niĩ rĩ ngwĩciragia nĩ ngũheo handũ njarie ndoimwo ndateng'erania na mũndũ ũgwĩtwo ambassador ndamwĩra nĩ wahenio noguo tiguo kwagĩrĩire rĩu rĩ ndambĩrĩrio gũikio nĩ andũ. Icera rĩa barũthi wa Amerika gũkũ Kĩhiũ-Mwĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mweneni atĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka mũingĩ wa kaunti ya Murang'a na kambuni ya Delmonte rĩaga gũkinya mũthia. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kĩhiũ-Mwĩrĩ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtaũ. Thegio Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Rĩu tũkĩmũrĩka ndeto ĩngĩ tũthiĩ kũrĩa mwena wa Rũirũ, na nĩ atĩ maitho nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria kwĩ mũtũrĩre wa mũndũ, no nĩ kũrĩ andũ makoragwo na maitho na mationaga. Rĩu Benson wa Rũirũ kuma itũra-inĩ rĩa Rũirũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, maitho make nĩ morire, no kũra kwa maitho make ti kũgiria atĩ no akorwo akĩruta wĩra. Na rĩu Benson arutaga wĩra wa cyber ta ũrĩa tũgũkorwo tũkĩeretherwo nĩ Wambui, nĩ Njeri wa Wambui thĩinĩ wa riboti ĩrĩa aharĩrĩirie. Kwĩragwo wathe ti kwĩremwo, na nĩguo tũmenye ũrĩa andũ mena wathe wa kuona marutaga wĩra wao. Ũmũthĩ tũracera Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu wĩra-inĩ kwa mũthuri Benson wa Rũirũ. Benson wa Rũirũ nĩ mũikari wa taũni ya Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na kũmuona arĩ mĩthiĩre-inĩ yake taũni-inĩ ĩno ndũngĩhiũka gwĩciria atĩ nĩ arĩ wathe wa kuona, amuona agĩthiĩ gũkũ kaingĩ ndakoragwo agĩbatara ũteithio wa mũndũ o wothe. No hihi ona gũthiĩ arĩ wiki taũni-inĩ ĩno tikuo kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ wa kũmakania mũno, o nginyagia rĩrĩa ũngĩthiĩ wĩra-inĩ wake ũrĩa arutaga wa cyber na haha akĩheana ũtungata nĩho magegania marĩ. Icera ritũ gũkũ kwa wa Rũirũ nĩ rĩa kwenda kũmenya ũrĩa arutaga wĩra ũyũ ũrĩa kaingĩ ũbataraga mũndũ ũrĩ na ũhoti wa kuona, na wa mbere tukenda kũmenya nĩ atĩa gwathire angĩkorwo ndarona ona thengia ya gũkorwo nĩonaga hau gabere. Irima rĩagĩire thĩinĩ wa maitho makwa part ĩtagwo retina, na hau nĩho ndathire ngĩkĩrwo operation ya maitho, na kuma hau maitho makĩrehe thĩna rĩu kuma hau the whole of kuma now 2012 up to date. Ta hĩndĩ ĩyo ndakorirwo ndĩna my first born, nĩguo ndakorirwo ndeka atĩ thoyo first born ona ndiakoretwo ndamuona tondũ ndakirwo operation after 3 months kuma hau. Mogarũrũku maingĩ nĩ mokire mũtũrĩre-inĩ wake kuma haha, ũndũ ũrĩa wamũhinyĩrĩirie kĩmeciria, ona gũtuĩka ũmwe wa marĩa athire na mbere namo nĩ kũruta wĩra wake wa cyber, no ũritũ ũrĩa wamũtũngaga wĩra-inĩ rĩmwe wathiaga ũgakirũka. Esther Wambui ũrĩa nĩ mũtumia wake agatũtarĩria. Twĩ mũciĩ kĩrĩa gĩothe angĩhĩngĩcana nakĩo na nyonaga nĩ mũũru tondũ nĩ ingĩkweheretie, no tũngĩkorwo twĩna gũkũ nĩ ũkũgeria gũkĩiguithia mũndũ tondũ rĩngĩ no akorwo atoĩ ũcio rĩu kĩndũ gĩake gĩathũkio, no akorwo atoĩ. Ona haha rĩngĩ akĩthondeka document, ũngĩona ka document nĩ gathũkana nĩ kainamana, customer angĩgeria kũnegena rĩu nĩ hiũhaga o rĩmwe kũgeria kũmũtarĩria. Ndiarĩ sawa ũguo meciria, nĩ ndakiragwo ndĩ nyũmba ona ngarigwo mũtũrĩre-inĩ wake, ũkariga ũkarĩkĩ wekire Ngai karĩko hawahĩtirie, ũkambia nginya kũria kana nĩ mũciĩ gwake indo kũringana na ũrĩa andũ rĩngĩ mambagia kuga Ũgĩkũyũ kana kĩ. Reke njuge ndarĩ na meciria maingĩ mũno, rĩngĩ nĩ ũngĩanjarĩirie, ona rĩngĩ nĩ ũrona no gwĩtĩkia tu ndĩretĩkia, ti rita rĩmwe kana merĩ ndanaita nginya maĩ, ona ndanathiĩ hĩndĩ ngĩka atĩ maũndũ moguo rĩngĩ akorwo nĩ ta mwaki rĩngĩ ngahĩa. Na rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na mĩario itũ
Waruiru aronekana kuruta wira wake no huthu wa gutungatira aria marabatara utungata wake. Akiuga ni ati ndariagia unyihu wa customers onagia wathe ucio. Wona thomithagia arutwo aingĩ mũno makenaga mũno. Ona no ngoragwo ndĩ mũini na nĩ nyinĩte nyĩmbo no ni hakwa nyina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Mahinda-inĩ maya kuri na ũgwati wa mũrimũ wa COVID-19 ni ũcũngĩrĩirie o mũndũ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa Waruiru aronekana gũthingatithia na njĩra ĩgwete. Na document angĩruta ciainama naĩ ona hangĩgĩa loss nĩ ngenaga tondũ meciria make nĩ active tondũ nĩ araruta wĩra ta andũ arĩa angĩ. Ona rĩmwe na rĩngĩ makĩndarĩria ũguo makarakara na rĩngĩ ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ imana nĩ athiĩ na arakarĩte mũno. Twa mbere ona mũndũ oka nomba ũkamũria nĩ sanitizĩte he kanyamũ tũkoragwo tũigĩte harĩa ũkera mũndũ sanitize hau ũgacoka akĩmwĩra mũndũ akĩige social distance. Mũtũrĩre wa Waruiru nĩ kĩonereria kĩega gĩa atĩ wathe ti kwĩremwo. Ngĩribotera Kameme TV. Jitago Jerry Wawa Boy. Aya, riboti njega muno makiria riu ndirenda kwamba guikiria oro ringi o hanini no ndigukorwo ngicokereria na ndirakena tondu na ndumĩrĩri nyingĩ nĩ ciraingĩra ũkĩnjĩra ũrĩa watinda oro ndumwe na weekend yaku ũrĩa hana na ndugakimake tondu ũmũthĩ nĩguo gũkoragwo na mũgithi na he mũndũ ndona wahiũka njigua makĩmwĩta micro wa ndona hiũka gũkũ mũkwenda rũrĩkũ rwake Ketwambe tuikirie ithuĩ twambe tũrĩkie mohoro tũmatigĩre kĩhanja. Kuma rĩrĩa homa ya corona yaingĩrire Kenya nĩ kũrĩ makinya matacũkĩtio ma gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ ndũgathereme. Kamĩtĩ ya National Emergency Response manyitanĩire na Ministry ya Health na thirikari cia county nĩ moire ikinya rĩa kũhuhĩra ndawa ya kũhũrana na COVID-19 barabara-inĩ na kũndũ guothe kwa mũingĩ mathaa-inĩ ma curfew. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩkĩra watho atĩ mũndũ wothe ũraingĩra Kenya kuma nja ya bũrũri no nginya ehingĩre thikũ iria kwĩrwo. Ministry ĩkĩongerera ũhoti wa ũrigitani wa thibitarĩ cia private na cia mũingĩ nĩgetha ikahota gũteithia arwaru matanatwarwo keheri-inĩ. Thirikari ĩgĩtigĩrĩra ĩno ũhoti mũiganu wa kũrora arĩa marerĩkana nĩ macamanĩtie na arwaru a coronavirus na makĩria. Ministry ya Health nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũmenyithia o hĩndĩ ndeto ciĩyumĩria ciĩgiĩ COVID-19 na oho gũtara andũ kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tũnine gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550*4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest